Gũkũ nĩ itũũra rĩa Makongeni barabara-inĩ ya Jogoo, Nairobi. Nĩ aikari a nyũmba iria cituĩkaga ciarĩ cia rũhonge rwa reri na rĩu kũrĩ na riboti ĩmagithĩtie toro ya gũthamio nĩguo thirikari yake nyũmba cia thogora wa thĩ gũkũ. Nĩ tũraigua twĩna kĩeha mũno tũkĩigua atĩ nĩ tũrathama kũndũ gũkũ no tũtirĩ na kĩeha kĩũru nĩ ũndũ nĩ maratwĩra nĩ magũtwakĩra affordable housing na tũtirĩgete affordable housing, tũrenda kamũtaratara kega karĩa kangĩtũhotithia tũingĩre icio affordable housing. Aikari ona gũtuĩka matiraregana na tabarĩra ĩno, marĩ na ciũria kĩhĩri ciĩgiĩ mwako ũyũ, makĩenda thirikari mbere ndaya yake nyũmba icio kũrĩa gũtakĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Ici nyũmba iratharirio haha Mbotela rĩ, iria ingĩ iratharirio harĩa Jogoo Road rĩ, iria ingĩ iratharirio harĩa Posta rĩ, kaĩ matangĩamba gwaka icio ĩ, tũkĩingĩre kuo ĩ, macoke moke gũkũ, kana magĩũke gũkũ ĩ, mathiĩ spaces iria itarĩ na andũ ĩ, magĩake kũu ĩ, tũingĩre kuo, nĩguo angĩkorwo truly nĩ affordable housing mena bata nayo rĩ, gũkũ kwĩna spaces, angĩkorwo gũtirĩ kaũndũ kangĩ mahithanĩtie na hau, ithuĩ tũtiregete ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, na tũrĩ ready kũ support the president na implementation yake, ithuĩ tũtiregete ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. No marĩ na kĩũria kĩa ũrĩa makarĩhwo ngarama ya gũthama, gũgĩtuĩka makarĩhwo ciringi 150,000 o mũndũ. Rĩu arĩa mena mũbango ũcio matiratwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ithuĩ twĩkoraga gũkũ mtaani, tũkaigua nĩ gũkora tũraheo ciringi 150,000, tũtiramenya nĩ watwarĩrĩirie icio 150, tũkaigua kwĩna mĩcemanio, mĩcemanio ĩkagĩrwo kũrĩa Kaloleni, ndĩkagĩrwo gũkũ Makongeni, rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ tũrĩ aũ? Oho marenda tabarĩra ĩno ĩkorwo ya waragania na ndĩgakungio ũteti. Bwana Rais Mheshimiwa Samoei Ruto, we are in full support of affordable housing program. Kitu ambacho hatutaki, we don't want politics in this. Tuma waziri, tuma PS, tuma watu wako wa chini and the area and na CEO scheme wakuje. Politicians deal now at the political level. Wasikuje kuhangaisha wazazi wetu, wasikuje kuhangaisha wamama wetu, wasikuje kuhangaisha mayatima, wasikuje kuhangaisha wajane hapa ndani. Marauga maya mahingio matirĩ ũregani magũtũngia tabarĩra ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri.